Rĩrĩ thukuru ciĩrĩgĩrĩire kũhingũrwo mũthenya wa Jumatatũ kiumia tũrorete. Aciari gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kieni nĩmorĩtie thirikari ĩtĩkĩrie ciana igacoka thukuru wona mbura yacenia. Aciari aya maikĩtie ihoya rĩrĩ thutha wa cioro mathukuru-inĩ maya kũihũra maĩ na gũthereria gĩko gĩa kĩoro irathi-inĩ na iharo-inĩ iria ithakagĩrwo nĩ ciana marĩ thukuru. Gĩthomo gĩtithiraga korwo marekereria tu mbura ĩno ĩkĩe ciana ihote gũthiĩ cukuru nĩ wega, nĩ tondũ nginya mangĩthiĩ cukuru rĩ icioro tũtirĩ, irathi imwe nĩ cia tĩri, imwe itirĩ ciekĩrwo, itirĩ ciakorogerwo, ciana ingĩ itirĩ iratũ. Marĩa ciarĩkia kũiyũra maĩ macio marauma magathiĩ kĩharo kũrĩa ciana ithakagĩra. That means ciana itingĩhota kuma kĩra itingĩhota nginya gũthiĩ gwĩteithia cioro iria ingĩ. Kieni no kuo kũrĩ irĩma igĩrĩ cihana ũguo, gĩkĩ nĩ kĩa Nyandarua na gĩkĩ nĩ kĩa Mount Kenya. Koguo haha gatagatĩ-inĩ ĩno nĩ basin, na basin-inĩ ĩno cioro nĩ thũku mũno mũno. Kĩrĩa kĩrambire kũringwo mũno nĩ atĩ marima ma cioro maraiyũra maĩ to marokire marabura andũ igũrũ maraingĩra thĩinĩ. Oho mbura ĩno nĩ matũngĩtie hathara nene amu irio ciao irathũkĩra mĩgũnda nĩ gũthũka kwa barabara iria ithũkĩtio nĩ mbura na arĩmi matingĩhota kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ. Ngari ĩyo twaurĩrĩrwo hau nĩ mbura yakĩa na ngari ĩyo kuma thaa inya nĩ hĩndĩ mwakora ya kwamũka. Arĩmi a iria nĩo ahutie na njĩra nene amu ihinda rĩa thikũ ithatũ hĩtũku matirĩ marahota gũtwara iria rĩao. Gũkũ gwitũ tũkuĩte iria tũgakua na mĩgongo nginya rĩngĩ tũgate iria na iria ũrĩa rĩrĩ goro gũcarĩrĩria tũgakorwo atĩ kinya mahuti ma ng'ombe tũtirahota kumĩria, kabunda kabunda gatirahota kinya gũthiĩ nĩ ũrĩa ndoro ĩtũingĩhĩire. Aciari aya magĩikia ihoya rĩrĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria nĩorĩtie mũingĩ gwĩthema gũkĩra njũĩ iria cihũrĩte na kũgera barabara iria ihobanĩirio nĩ mwaraho wa maĩ nĩguo kũgitĩra mĩoyo yao. Tũtige kũringa njũĩ cihũrĩte na inyuĩ ndereba cia matatũ cia boda o harĩa ũrĩ ũtue ona ũngĩkinyĩrĩrio na ũtindĩkwo nĩ arĩa me ngari-inĩ ndũgetĩkĩre gũkĩra nĩ gũkorwo ũtũũro wĩ bata gũkĩra gũkinya kũrĩa ũrathiĩ. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kaiga oigĩte thirikari yake nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 20 cia gũteithĩrĩria andũ arĩa mahutĩtio nĩ mbura ĩno na oho gũthaitĩra mathĩna marĩa maraumana na mĩiyũro. Right now nĩ tũharĩrĩirie mirioni 20 cia just in case of anything nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mangĩkĩoneka. Twĩna emergency fund created ya mirioni 200, milioni 20 iria tũkũhota kũngĩgĩa maũndũ marĩa mangĩoneka tũngĩbatara nĩ tũgũkorwo tũkĩhũthĩra. Kahiga nĩorĩtie andũ othe arĩa marĩ kũndũ kũngĩkorwo na ũgwati wa kũhobanĩrio nĩ matuĩka gũthama nĩguo kũgitĩra mĩoyo yao na indo ciao. Andũ ta acio rĩu makuĩtwo nĩ marabatara gwakĩrwo, nĩ marabatara kũheo irio, nĩ marabatara kũrorwo, ona nĩ marabatara gũtũmĩrwo mandagĩtarĩ nĩgetha mathondekwo. Maũndũ mau mothe tũrĩ on high alert na nĩ tũkũgeria ũrĩa wothe tũngĩhota. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.